Awiko igwa rugambiro gakimenya ni mahinda mara tukorwo tugigicemania na thiini wa metha-ini ya mohoro gitau ari tariki 16 mweri wa 11 mwaka ni wa 20 kana ni 2020 no matuko turatara tukorwo tukiingira mweri wa gatumo na ni ngatho kwi mwene nyaga ni tondu uria akoretwo agithie na mbere na guthitiriria tukiri hamwe nawe ni ukonjita Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutai mere ma wathani de wa Mwangi nake Maina ni awa adire wiki twina wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira ya ciiko na ngonyita ugeni muno makiria nigetha tukorwo twikimenya bururi agithie na mbere na gukigario na muthenya wa umuthi tukiambiriria kurumirira watho wa mutongoria wa bururi ministry ya githomo ihanite tariki cia riria mathomo magacokereria mweri wa mbere mwaka wa 2021 ministry ya githomo ni anireire mathomo magacokereria tariki 4 mweri wa Januari mwaka twerekeire kuri arutwo othe arutwo magathoma nginyagia tariki 19 mweri wa gathatu macoke mahinge niguo arutwo a kirathi gia kanana na form 4 ameke igeranio cia KCPE na KCSE. Today's meeting, ladies and gentlemen, reached consensus on the following key milestones and dates. 1. All schools will reopen fully on the 4th of January 2021. This will apply to PP1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and Form 1, 2 and 3 learners. 2. All 4-year-olds will join PP1 in July 2021. Number 3, pre-primary 1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and Form 1, 2 and 3 learners will start their second term on the 4th of January 2021 and end on the 19th of March 2021, together with grade 4 candidates. And together with grade 4 and the examination classes, which are basically class 8 and Form 4. Number 4, all learners except class 8 and Form 4 candidates will proceed for a 7-week holiday to allow for KCPE and KCSE examination administration and marking. Number 5, grade 4 and incoming Form 1 class 8 graduates learners will stay at home as other learners complete their third term. Number 6, grade 4 CBC learners will transition to grade 5 in July 2021. Number 7, international schools will reopen from the 4th of January 2021 for all their learners still at home. Anewega gikwira gwakorwo kuri muthenya wa Jumatatu. Koguo ni Jumatatu ya mbere twaingira mwaka mweru mweri wa Mugaa. Ciana koguo riu haha ni kuga no nginya muciari akihariririe wega. Riu fithi ni kuri andu kiongo kidogo ni tondu no akigwa riu haha hatiro ihinda inene ria kwihaririria. No kuma umuthi ukiri na mweri na ta wiki imwe kana igiri. Umenya hatire gucoka na thutha riu ni kalenda ya arutwo na hatikiri undu ungi hatire gucoka na thutha murimo no nginya tuikare naguo no tumenye uria tugugiikara koguo nawe ukibange mwena ucio kire muciari na wire mwana wothe akorwo agikihariria ni tondu thukuru no nginya igicokwo. Tugithi na mbere bururi-ini utanyitwo gukungũira muthenya wa iganda gitaro-ini kia Afrika mwaka uyu wa 2020. Igongona riri rigakorwo rigikuruhania onjoria guko bururi-ini aria magakorwo na mweke wa kuonania indo ciao iria mathondekaga undumwe na uthunduri uria wikirirwo muno guko bururi-ini. Minister wa wonjoria Maina oigite kuri na miario irathie na mbere gatagati ka bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha niguo kugacirithia wonjoria gitaro-ini kia Afrika. In this year, African countries have adopted inclusive and sustainable industrialization in CFTA and the COVID-19 era as this year's theme.
Several events organized to celebrate the day are taking place within the framework of the Third Industrial Development Decade for Africa, proclaimed by the UN General Assembly and adopted in 2016, on the 25th of July 2016. Now, what are the objectives of the Africa Industrialization Day? For this year, we have the following: enhancing international cooperation and dialogue on the industrialization agenda, raising opportunities and challenges associated with innovative solutions for African industry at global level, showcasing progress made on industrialization efforts for the country, rallying of stakeholders at the national, regional, and continental level to exchange knowledge on the continent's structural transformation agenda, sensitization on the establishment of the Africa Continental Free Trade Area that was signed in March 2018 and becomes operational, or rather trading becomes operational on the 1st of January 2021. The U.S. has made it very clear that it intends to use the negotiations with Kenya and the agreement with Kenya as an inspiration for other African countries to pursue bilateral trade agreements with ourselves, and we are keeping that in mind as we negotiate. But each country will make up its mind. Aha, na kumana na kuwabatira kwa namba ya arwaru amrimu wa COVID-19 guku bũrũri-inĩ. Wabici cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ihingĩtwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi akĩũria aruti wĩra othe kũrutĩra wĩra mũciĩ, no ĩndĩ matigĩrĩre nĩ matungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Athengi muno Maina Kihumo kwamũkĩra na njĩra njega na Ukireherwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, toguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria wabici ici cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ igĩkoretwo ikĩhingĩtwo kwa ciumia igĩrĩ, na ĩrĩa yakĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbica ĩrĩa ndĩrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuma kana wabici-inĩ cia kaunti ya Kirinyaga. Gũkũ nĩkuo gĩikaro kĩa kana wabici ya governor ĩkĩrĩ, o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra a thirikari ya kaunti arĩa magĩkoretwo magĩkĩrĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ rutha rwa ciumia igĩrĩ nĩguo hihi gũkĩhe kana gũgĩkorwo rĩngĩ gũgĩthondekwo hihi na gũkĩheana meharĩrĩria hihi gũkĩonekana ĩno namba ya mũrimũ wa COVID-19 no ĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩongerereka o gũkũ bũrũri-inĩ, na gũgĩkorwo gũgĩkĩoneka ikuũ cigĩtiganĩte, na kĩu nĩkĩo gĩgĩcũngĩrĩirie hihi thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũgĩkorwo ĩgĩkiuga nĩ yakĩhinga wabici ici. Na Kihumo ona gũkĩrĩ ũguo hihi na aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Kirinyaga magũgĩkorwo magĩkĩrutĩra wĩra kuma mũciĩ, na gũkĩona atĩ wabici ici igĩkoragwo na aruti a wĩra makĩria 100, na gwakĩrĩkana amwe ao nĩ arĩa magĩkĩrĩ kana gũkĩringithanio na arĩa makĩrĩ na thĩna rĩngĩ wa mwĩrĩ kana makĩrĩ na mĩrimũ ĩgĩtiganĩte, na angĩ magĩkinyĩtie kana mĩaka makĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 hihi magĩkorwo magĩgĩthiĩ mũciĩ na gũkĩrutĩra wĩra mũciĩ. No na gũkĩrĩ ũguo governor nĩ akĩmorĩtie hihi matigagĩkorwo na magĩkĩhoria thimũ hihi nĩguo ona ũtungata kũrĩ mũingĩ ũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Ndũmĩrĩri ĩkĩrutĩtwo nĩ governor wa kaunti ĩno ya Kirinyaga, governor Anne Waigũrũ, agĩkiuga hihi no gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrorwo hihi no gũgĩthondeka maũndũ marĩa makĩgĩa gũgĩthondekwo ona gũkĩgitĩra nginya makĩria mũingĩ, hihi gũkĩona atĩ ona kaunti ya Kirinyaga no ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra namba cigĩtiganĩte cia mũrimũ wa COVID-19. Na gũkĩrĩ ũguo Kihumo o toguo wagĩkĩona mbica ĩkĩhana nĩ atĩ wabici gũkorwo ikĩrĩ hinge, mũingĩ ndũgũgĩkorwo gĩkĩingĩra gũkũ kana ona rĩngĩ gũtikĩrĩ mawĩra megũgĩkorwo magĩkĩrutĩrwo gũkũ. Arĩa makĩrĩ haha no arangĩri arĩa magĩkoragwo kĩhingo-inĩ, na ũndũ ũyũ gũgĩkorwo ũgĩgĩkĩka kwa ciumia igĩrĩ o tiga gũgĩkorwo gũgĩkĩrutwo ndũmĩrĩri ĩngĩ, ndũmĩrĩri gũkiuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ governor Anne Waigũrũ. Macio nĩmo tũkĩrĩ namo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maina Kihumo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra mũingĩ ũngĩona wabici ici hingĩte nĩ gũkĩonania hihi ona andũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyera ici nĩ wabici cia thirikari, na rĩngĩ nĩcio tũragĩtanya mũno gũgagĩkorwo gũgĩkĩrũmĩrĩrwo mawatho marĩa ma COVID-19 na gũgĩkorwo atĩ nĩguo gũtagĩkorwo kwĩna hatĩka ĩrĩa nene. Koguo mũingĩ ũrĩa wĩ thoko-inĩ arĩa mekũrĩa makambĩ-inĩ hiyo nao nĩ makĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkĩmenyera na njĩra njega nĩ gũtigĩrĩra atĩ namba ĩno ya mũrimũ wa COVID-19 nĩ yagĩgĩkorwo ĩgĩgĩcoka thĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera. Maina Kihumo gũcokeria mĩtambo niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio muno Wainaina wa Kĩarie. Kwĩgita ti guoya, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ megite kana megitire toguo wakorwo ũgĩkiuga.
na ndona Kirinyaga ta kwina heho kuringana na uria wetha ya muthenya wa umuthi ni ndona kou anga kaheho ni kamatamata gukira ira no wega ona ndona wina mask no wega tuthi na mbira kugitira na wikionereria kiega mwena ucio na ndenda tukorwo tukihiuka kana tugikira kuria Murang'a na kuo ndiramenyithia ati wabici cia thirikari ya county ya Murang'a ni ihingitwo thutha wa aruti wira kurwara murimo wa COVID-19. Governor wa Murang'a Mwangi wa Iria oigite andu 47 marahonera machine yao ta uria tugukorwo tugikimenyithio imwe kwa imwe tukorwo tukihiuga ku tunyitanire na Wambui wa Mwangi nigetha akorwo agitutendereria makiria uria maundu maikarite mwena ucio. Wambui, mwaro ni waku. Ngatho cia mwanya Maina Kihumo na nindacoka ikereka ria keri mathaa ma rucini nitukunyitanire nawe ngigutariria maundu maria marathie na mbere thiini wa kaunti ya Murang'a. Kahinda-ini gaka tutiraria uhoro wa maundu personal, turaria uhoro wa murimu wa COVID-19 uria ugumeire kaunti ya Murang'a na to guku Murang'a ni bururi mugima. Na kiroko ni ngukwirite nitugukorwo tukiaraniria na county secretary etagwo Bwana Mukuria ndinake ni tondu kaunti ya Murang'a ni rikitie kuhinga wabici nene cia kaunti ni haha turugamite ni tondu gukihorwo gukihurwo dawa na kahinda gatari coho ni ndaraniria na gavana wa mbere mundu muiru gavana wa Murang'a etagwo Mwangi wa Iria na Mwangi wa Iria ni akorwo agitutariria maundu matiganite megie murimu uyu wa COVID-19 na ikinya ria mbere ni kwira andu memenyerere tondu murimu uyu nduri na itheru na ni agitariria auga ati andu 47 nio mari thiini wa home care kana andu aria mararigitirwo micii-ini hari na andu 8 mari mathibitari-ini na haria ciana andu 2 mari thiini wa ICU ya Murang'a. Ngwiciria ni ukuririkana ica ikuhi ni twirega gutangatha uhoro wa ICU ya Murang'a ya kirwo ya gikiro kia iguru itanda 35 iria gwa kahinda gaka ni iraruta wira na ni iratangira arwaru a COVID-19 na twira gitumi kinene gia gukorwo makihinga wabici nigetha gukorwo gukihurwo dawa na nigetha ona hihi gukigitira nginya aruti wira a thirikari ya kaunti. Tunyitanire na Bwana Mukuria ndirona ena aruti ake a wira ndirona nginya ndagitari Gitau ndirona Muthui na mokite mari othe reke tunyitanire na Bwana Mukuria guku ni gwa Kameme TV maritwa maku na utwire the state of COVID-19 guku kaunti ya Murang'a na uria mureka. Thengio muno Wambui ni tondu wa ukia kamweke gaka ni njitagwo Patrick Mukuria ni county secretary Murang'a county government na twina ndagitari the chief officer wa health twina munene wa public health na twina director wa administration guku Murang'a county government. Riu ni twiciritie gu scale down operation citu guku county ni tondu wa king'uki giki kia COVID-19 tondu king'uki giki gutiri handu gitanyitite o toguo aiga kiria guku bururi-ini na ndaigua ni wakiheana figa iria tukoretwo twina cio guku na nginya na staff waitu ni ma affectetwo muno tondu ta riu iyo ni twarucire nacio mwe na ni ngwenda kuya kamweke gaka heane condolences kuri aria matete mwendo wao na turi na andu angeri no mwene ndagitari turucite guku gwitu ta staff waitu riu ngiri munene wa aruti wira thirikari-ini no nyende njuge ni tuguthii na mbere na kunyitanira na andu a wira na tureka uguo nigetha turahinga wabici tuga scale down nigetha tu reduce king'uki giki gia COVID-19 kwa jio muthi tutigukorwo twina services ciothe na no nyende kwira athikiriria itu tondu riu ni tugukorwo tugika kindu gitagwo fumigation guku ni twanjitie kuhura dawa na twanjirio Friday na ni tuguthii na mbere tugikaga uguo wabici ciothe na andu moyo nduyu na njira iria yagiriire tondu andu ayo raigua ma affectetwo ono mwe witu ni minister witu riu thaa ici ni athiite isolation tondu ni aragitestirwo na arakioneka ena COVID-19 no tuge andu meyumirie andu ni njui kwina andu aingi mekuria micii nundu wa stigma ya COVID-19 ringi ukona riu matirenda kuga tari ona ni njaragia na mundu ukamuria tuire ku akwira ni ndire okuoi no ni ndanyitirwo ni COVID no ndirenda kwaria muno ni waigua riu araiga ndarenda kwaria muno tondu kwina stigma iyo kuoguo riu thengio muno Wambui ni tondu wa kahinda gaka.
Nĩ ngatho bona mũkuria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa nginya kũhithũria kuga nĩ makwĩna nginya minister tondũ gĩkũyũ kiugaga mũhithi njaga ndaciaraga na koguo inyuĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte kuga nĩ makwĩna thĩna andũ nĩ mekũhona na nĩ makũhota kwĩgitĩra na tũmũcokerie ngatho nginya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgitĩra aikari a Murang'a na njĩra nginya ya kũmahe mask nĩ nĩ mũheanĩte mask nyingĩ mũno handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma nja ya wabici cia gavana wa Murang'a wakĩigua kamũhũ ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Thegio wa Mbui nĩ wega mũno makĩria tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ tũkĩigua Murang'a andũ matigathiĩ merekereirie nĩ tondũ werekereria rĩu we nĩ ũgũkorwo wĩ ũgwati-inĩ na ũranyitithia mũndũ ũcio ũngĩ ũgwati kana thĩna nake agathiĩ kũũtwara mũciĩ nĩ wega andũ memenyerere tuma Kĩrĩnyaga nĩ waigua nĩ kwahingwo mĩrango kwambe kũhuhĩrwo ndawa andũ marute wĩra makĩrĩ mũciĩ kũu nĩ Murang'a nĩ waigua ũrĩa maũndũ maikarĩte kwĩgita ti guoya njokere o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere. Namba ya andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtino ya barabara na makĩria atwarithia bodaboda harĩa maita maingĩ matakoretwo marĩ na kĩharĩro ũkuui-inĩ. Riboti ĩno ĩrutĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ honge cia ũkuui ikĩũrio ikorwo ikĩnyitanyitia mawatho marĩa makoretwo matekũrũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yanyihanyiha. Wambui wa Njũgũna nĩ ũratũithiranĩria ndeto ĩno makĩria. Kuongerereka kwa namba nene ya andũ arĩa marĩ na mawathe gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩhanĩkaga o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mawathe matikoragwo maciarĩtwo namo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Embu Jane Wanjoki na ũrĩa ũratabanĩtie ũrigiti wa mwanya kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ĩyo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa arĩa mareyumĩririe wathe wao ũkoretwo umanĩte na mĩtino ya bodaboda. The next thing ĩrĩa tũgwĩka nĩ gũcaria gũkorwo twĩna special classes nĩ tuona twĩna ciana nyingĩ mũno and I'm sure tiko maumĩrĩte yonthe. According to the statistics of 2019, the prevalence of disabilities in this country is coming to 2.2%, which is almost around over 900,000 persons with disabilities. Amwe arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa mekorire marĩ na mawathe makiuga nĩ igũtha inene amu mĩtũrĩre na mĩikarĩre yao nĩ yagarũrũkire rĩu makĩũria andũ kwĩmenyerera na kũgeria njĩra ciothe gwĩthema mĩtino. Ũguo nyumĩte kanitha kĩndũ ta 9 ngari igĩũka na njĩra ĩkĩngororia mwena wakwa na ĩkĩninga na ĩkĩnathiĩ ũguo yathiĩ farenere ndingĩabotire kwĩigua tũrĩa ninge tunaikina ndia ngĩugua wakia mũsamaria mwema agiwa akĩmboca atwari a kivikivi tũko twĩna wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũno thĩinĩ wa njĩrarĩ na maũndũ mamwe nĩ tũkoretwo twĩna mũtu tũrakwa twĩrathomithia lakini tũratwara kivikivi na ũndũ ntikia nĩ gĩtũmi tũrakwa tũgacababisha maũndũ ta mama na tũgekora twĩ amwe gũkorwo twĩ andũ a mawathe. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atwarithia a bodaboda makĩũrio kwĩmenyerera na kũgitĩra arĩa marakua nĩguo kũnyihanyihia mĩtino gũkũ nakuo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui makĩũrio kũnyitanyitia mawatho ma barabara. Na borithi matige gũtuĩka ta kwa makaguĩmanaga na borithi na andũ a nduthi twĩkare nĩguo tũgĩe na middle ground nao matigĩa na wĩigĩrĩrĩku wa gũtĩa watho. Werwa kuwa mundu umwe kava mũrĩvie goro no kuwe mundu umwe uvonokie mo werwa ikira helmet ndui na choice. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na cio honge cia ũgitĩri Naikuru nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari ya Naikuru na ene ngari cia ũkui taũni-inĩ ya Naikuru. Ũthuthuria ũyũ wambĩkĩtwo thutha wa oda igĩrĩ kũrekererio kuma igoti-inĩ rĩa Naikuru. Kiumia kĩhĩtũku thirikari ya Naikuru ikiuga oda iria irĩ na ene ngari cia ũkui kana ngari cia ũkui nĩ cia maigĩrĩra. Tumana wa ng'ombe mathaa ma rũcinĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka nginya kuo ithaa rĩrĩ akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Wa ng'ombe wa Maina mwaro waku nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio kumana na ndũgamano ĩno.
Thengio muno Maina Kihumo na o tugwa kiuga tumo kiroko no ndeto no tukoragereria rucini rwa muthi ige Maina ndogamano rethite na mbere na gwithegea na igakorwo ikiwa mwerekera mweru ndeto no ige Maina na ndogamano no ya ukui wa ngari ndogamano ya gatagate ka ngari cia ukui wa muingi ro ndo na thirikari ya kaunti ya Naikuru na kuria kiroko kio muthi tuma haria magotini ma Naikuru thutha kana ene ngari cia ukui wa muingi makoretwo mekinyitie igoti-ini gukorwo hi magetha uthathauri wa niki kana ni report ni ndumiriri kana ni order ikiko iri ya mana ni riku ya maigirira harire cia ikoro cikerekererio muthi kirega muthi-ini wa kiumia kihituku no kuringana na riboti ira turikire kwamukira kuma kule ofici-ini cia registration igoti-ini ni ati order ya koru ikinengerwo thirikari ya kaunti ya Naikuru niyo ibatie gukorwo ikirumirwo na irere na thirikari irere na ene ngari cia ukui wa muingi irerikane ni amaigirira na hena crowd kana kicunji gia gatano thiini wa order yo na kire getikire giakoretwo gikihe ngari cia matatu kanya kumagicokeria thiini wa tauni ya Naikuru kio nikio ikoretwo gikirehe ndugamano makiria na niko kau kanya kau karia ene ngari cia ukui wa matatu makorwo makihuthira muthini wa kiumia gukorwo magicokeria thiini wa tauni ya Naikuru no muthinyo cio gavana wa Naikuru ikinyajika na thirikari ya Naikuru ni akorio kiregana na order yao na ikiuga order yore marikiri kwamukira ona ndiumanite na magoti ma Naikuru kana ndikoretwo kiumana na igoti rĩa Naikuru uguo ikirikana ni amaigirira na kiroko kia muthi ria megokoretwo magikinya hari igoti-ini na tugokoretwo ikinya nginya kuri ofici-ini cia magoti na ire na thirikari cia kaunti ya Naikuru ikirikana iyo niyo iri ya ma ire gia thirikari ire gia ene ngari cia ukui wa muingi ni amaigirira na ndio wakumana na ndeto ino riu honge cia uthuthuria na honge cia ugitiri irikitie kuoya riu kuonekana ikiingiria guoko kwa riu ari gutabania uthuthuria wa kuri ene ngari cia ukui wa muingi maiko marutire order ici kana order ici ciere kwe cigiko ciaumanire na mathaini mangi ta ithaa rimwe ririkitie kuhituka tuma hari ceceni-ini ya borithi ya Central na kuria uria wandikithitie cira ucio ukorwo makenda kana cira uria wakoretwo akiandikithia cira ucio no ri wikaine ta Daniel Kimani no ri ni mutongoria wa youth thiini wa kaunti ya Naikuru niwe tutigire akihungwo mahuri kana akiandikithia riboti thiini wa ceceni ya borithi ya Central na nginya ihinda-ini ndiramenyithio ati aria thiini wa ceceni ya borithi ya Central ndirarekererio kana ndariarikia kwandikithia riboti ni maundu marathio na mbere na gukigariura na thiini wa mbere ya gitonyete kure thiini wa ceceni ya borithi ikoretwo agitwarwo ni ene ngari cia ukui wa muingi kana aria makoretwo marugamire sako citiganite thiini wa kaunti ya Naikuru hari maundu hari ukui kana thiini wa mikire ya maundu thiini wa ngari mikire ya maundu ya ngari cia ukui wa muingi na aria makoretwo mamutwara thiini wa ceceni ya borithi kana thiini wa ofici ya OCS no indi makorwo makirwo makiuma na beakorwo agitigwo thiini wa ofici ya kiandikithia riboti na nginya ihinda-ini riri ndarakorwo akiandikithia riboti ndirarikia kwandikithia riboti yo no turomana na ndeto yo no tukiaria na ene ngari ile kana utongoria wa ngari cia kana utongoria wa sako ici ja wa ceceni ino ya borithi mogire no maenda gukorwo makimenya na magakorwo makinyitira ati order mario niyo ya mari nayo niyo yama na makienda thirikari ya kaunti ya Naikuru na kore githuthurio no kuringana na riboti atamukirie kore magoti-ini gukoretwo ndakomenyithia mwirori wa Kameme TV ni ati order iri na thirikari ya kaunti ya Naikuru nirerikana niyo yama na niyo ingi ni amaigirira no nduronekana weherete kuma kuri ndugamano gatagati ka ene ngari cia ukui wa muingi no riu uronekana ukierekera kana ukorwo kihokero riu honge cia uthuthuria ukorwo igitabania no wakorirwo akiruta order no na no wakorirwo githondeka order no ona makiria no wakorirwo akimanengera order no niguutigira kana kuri na haguku wa wigiririki thiini wa magoti kuri na hoku wa wigiriri thiini wa thirikari ya kaunti na thiini wa ngari cia ukui wa muingi niguutigira ati ni makorwo makimenya na kinyikira kirathi na mbere no hinda-ini riri kana thutha kureka wa gugitigana na makorwo makiuga ati ene ngari cia ukui wa muingi ni makorwo makiuga ati ni makorwo magicokia ngari ciao thiini wa tauni kuria ikoretwo igikuira na hinda-ini haria turugamite no ringiriro ria thiini wa tauni ya Naikuru kia turathi na mbere na kumurikana ni mekorwo makihingia makihingia undu ucio kuona ni makoretwo magika undu ucio no gukiroka kuroka makorwo maitirwo thigari na makaremwo gukorwo makiingira thiini hihi thiini kana ni makorwo magikinyanirie muoroto wao okorwo magicokia ngari ciao thiini wa tinjiria makuagira hau gabere ni riboti tukorwo tukirumanira na kumenya hihi kana mundu gwitwo Daniel Kimani no niwe wandikithite cira ucio igoti-ini na kana hihi ene ngari cia ukui wa muingi ni mekorwo magicokia ngari ciao thiini wa tauni ya Naikuru na kana Kimani okorwo akirekererio na hihi agikorwo akirekererio tukorwo tukinyitania nake tukimenya kiria kirathi na mbere na makiria muno na gugethana na honge cia uthuthuria kumenya haria kirathi na mbere kana kiria riboti ino ndumiri haria uko ikinyanitie mathaini macio mangi no ihinda-ini riri no ngorwo ngigucokia muno wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo utangikorwo na kiuria mundu gwitwo Maina Kihumo moro ni waku uguo niguo mundu maikaire thiini wa kaunti ya Naikuru no tuguthio na mbere na kurumanira na riboti ino kuriwe Maina. Thegio wa ng'ombe ni wega muno makiria ni njuno uguthie na mbere na kugariurana na ndeto iyo nigetha na ithuĩ tukorwo tugithie na mbere na gukimimenya kana tukithie na mbere na kumenyita otore ukorwo githie na mbere na gutuhungira nigetha andu makorwo magikimenya uria maundu marakigariura akui kana andu ngari cia ukui wa muingi
mamenye maundu uria maragethie na mbere na gukeyumiria mwena ucio na kana ni magugitikirio toguo wakiuga gucoka thiteji iria makiri hau kabere. Ndera ukorwo ngiumagara na ngorwo ngitiriha mohoro maitu kana ngorwo ngimatirire hau no itanatiriha ni wega ngumenyithia ati tariki 4 muciari mweri wa January kana mugaa ni one mugaa niguo January na githungu next year. Koguo turi na mweri tu na matuko maiganona kana thiko ciganona ciana ni iracoka thukuru na gutire mwana ono umwe utekuhingura thukuru. Oguo wiharirie December tondu turakimirira mucie kabi kirio wira-ini ri ndugakirie tuothe utigie tunini ni tondu wa bithi twakinya next year. Tutago Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai meri mawathani de wa Mwangi Maina ni awa tumana wagaki wa muthoni metha-ini ya utori na njira cieko tucemania rucio mathaa ma rucini tafarira arikira yakura tegi ni guthie na mbere na gutunyitira.